Thengiũ mũno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ yambagĩrĩrio thinacara na mohoro tũgatwarithia nginya thaa 3. Nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji na ngacokia ngatho cia mwanya mũno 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 nĩ ũndũ wanyu kũnyitĩrĩra ũrĩa mũnyitĩrĩire, ngoro yakwa nĩ ngenu. Nĩ twakwĩra Mheshimiwa Maina Karobia, mũmbunge wa mbunge ya Afrika Irathĩro, nĩwe mũgeni witũ rũcinĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke. Namba ya SMS nĩ 22488 na no mũndũ mwĩthĩ ndakĩmũrora. Brother Mheshimiwa Maina wa Karobia, geithĩka na karibu sana. Ndageithĩka mũno, nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni. Twĩrĩgaine ta mĩeri 2 mĩthiru. Ĩĩ, nĩ gatene we. Nĩ gatene mũno. Wa mbere nĩ gũkũhe rambirambi ciakwa, pole sana. Thengiũ. Na Ngai wa muoyo akũmĩrĩrie hamwe na andũ anyu. Nĩguo. Njuge nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitwo ũgeni gũkũ. Thengiũ. Ndũkĩũĩ na ithuĩ mbeũ njĩthĩ. Ĩĩ nĩ inyuĩ mbeũ njĩthĩ, karibu sana. Nginya kĩmĩaka. Ĩĩ, nĩ mũkuhanĩrĩirie ũguo. Na no wega niĩ niĩ na Njoroge nĩ gũitĩka rĩu tũraitĩka. Rĩu rĩ, mũthenya wa ira President William Ruto nĩ araririe. Na ngathĩti ciaroka kwandĩka atĩ President araugire enough is enough. Ciaigana nĩ ciaigana. Na araririe arĩ na ũcamba. Na aroiga nĩ ekũgitĩra andũ na indo ciao kumana na mĩrũrũngano. Wĩna mawoni marĩkũ mheshimiwa hau? Njuge kĩndũ kĩa mbere Kamau nĩ atĩ harĩ mweri ũcio ũmwe mũthiru nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno makĩhanĩka bũrũri-inĩ witũ. Mũingĩ ũkĩnji express na maũndũ mao marĩa marakĩona bũrũri-inĩ na magakĩhũthĩra mahinya marĩa mahetwo nĩ gatiba. Na reke ngwĩre Kamau niĩ nawe nĩ tuonire maũndũ marĩa makĩanjirie hingo ya maũndũ maya ma finance bill. Njuge maandamano ma mbere, particularly ma mbere na ma kerĩ, nĩ marĩ very peaceful. In fact ona mũndũ angĩamarorire objectively nĩ ũngĩonire maya andũ aya mena issues iria mara present. No kuma hau maandamano marĩa mokire na marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ maandamano ma hijackirwo nĩ andũ, ũkona biacara cigĩthũka, ũkona andũ magĩte mĩoyo yao, ona borithi onacio cigĩte mĩoyo yao. Na ngwĩciria ũcio ti bũrũri ũrĩa tũrenda. President nĩwe wĩna ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene mũno na nĩwe tũhete mahinya ma gũ protect maica maitũ na ma gũ protect biacara citũ. Na nĩkĩo ũrakĩiguire akĩaria na ũcamba ira, tondũ rĩrĩa ratiri ĩkaigĩrĩrwo nĩwe ũkorio ciũria. Nĩ akorio atĩrĩrĩ, bũrũri rĩrĩa warĩ hakuhĩ kũhuka rĩ, wekire atĩa? So nĩwe waheirwo matamu kũrĩa Kasarani, na ngwĩciria rĩrĩa araragia ira, araragia ta mũtongoria wĩna ũigĩrĩrĩki na mũtongoria ũhetwo confidence nĩ wananchi gĩgatiba agaikĩrio kura, na nĩkĩo agĩrĩirwo gũkorwo akĩ exercise powers iria nacio nĩguo a protect maica na indo iria mũingĩ ũkĩrĩ nacio. Ndekuoneka ta arehũra gĩthũri, ta arenda kũhũthĩra hinya rĩu, tondũ kuga enough is enough, nĩ ciaigana nĩ ciaigana rĩu nĩ tũkuonana. Niĩ Kamau ũngĩnjũria na woni wakwa, na Kamau niĩ nĩ ngwĩraga niĩ ndiũkaga haha ũhoro wa public relations. Aca. Na nĩ andũ aingĩ mũno by the way mũndũ aranjĩraga ira, andũ makanjĩra ira, hey, wathiĩ hau, hey, menyerera, hey, kĩ, maũndũ ma siasa kĩ. No reke ngwĩre ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, na Kamau nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, ndigwĩciria Ruto nĩ mũndũ wa kwĩhũra gĩthũri. President ũikarĩte thĩ, akauma gĩtĩ-inĩ kĩrĩa aikarĩire, agathiĩ akahe andũ kanya moke meitũrũre. Andũ acio makarega, makamwĩra we tũkore kũrĩa tũrĩ, akamakora Twitter. Athiĩ kũu Twitter, akaria nao, ona ageka some of the maũndũ marĩa mamwe ma demands iria cirerwo kana ciraheanwo, akageria gũkinyanĩria. Ũngĩkiuga ũcio nĩ mũndũ ũrehũra gĩthũri na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ reke ngwĩre Kamau, onawe wĩ mũciĩ-inĩ nĩ ũikaraga ũguo wĩ ta mũthee kana wĩ ta mũtongoria wa bamĩrĩ. Maũndũ mamwe ũkareherwo, mamwe ũgetĩkania namo na mamwe ũgakiuga kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrenda bamĩrĩ ĩno ĩthiĩ rĩ, ndirona ĩno tarĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So president nĩ akoretwo harĩ mweri ũcio ũmwe nĩ akoretwo akĩhe andũ kanya kwĩitũrũra ona Ũrĩa ũngĩciria president angĩ exercise powers ciake gũ protect gĩtĩ gĩake kana gũ protect nginya kĩama gĩake, ũkona nĩ arahe andũ kanya mathiĩ manji express kũrĩa street-inĩ. No rĩmwe nĩ ũkoraga warora maũndũ marĩa marekwo, demands iria ciraheanwo, ũkona kaba warora the goods and the bad, ũkona the bad nĩ cira outweigh the good. Na nĩkĩo ũrona no nginya tuĩke reform. Na kĩndũ kĩmwe reke ngwĩre Kamau, ithuĩ gwitũ makĩria mũno gĩtarũ kĩa Mount Kenya, twendaga mũtongoria wĩna ũcamba, tũtiendaga mũndũ wĩna ũguoya. Na nĩkĩo kũririkana hingo ya Gĩbakĩ, kũrĩ andũ meraga Gĩbakĩ, tiga gũkorwo ũgĩtigĩra andũ aya mũno, exercise power ciaku ta president. Sawa, thengiũ Mheshimiwa Maina wa Karũbĩ. Nĩ tũgũka harĩ mawega na hihi na maũru ma demands cia Gen Z. No ngerwo atĩrĩrĩ, president ta araigua. Ti, okay, nĩ araigua no ndarahingia ũrĩa marenda. Ta rĩu araingatire cabinet, aracoka gũcokia mwe. Maroneka matirabatiĩ gũcokio. Koguo makanjĩra president ũyũ ndaratũthikĩrĩria, ndareka ũrĩa tũngĩenda. Ngũrie marenda ũ? Okay. Marenda ũ? Okay, cabinet-inĩ. Reke ngwĩre Kamau, na niĩ ndarora cabinet ũguo ĩyo ũrĩa ĩrekĩrwo. Rĩu andũ acio aramacokirie nĩkĩ? Yaani hau nĩho andũ Reke ngwĩre generally kũringana na woni wakwa nĩ atĩ amwe a andũ arĩa maracokirio cabinet nĩ andũ arĩa ona opinion polls cirauga nĩ mararuta wĩra wega. Let me give you an example ya mũndũ ta Duale, tondũ personally niĩ ndĩrakoragwo ngĩmũbuata kuma rĩrĩa Duale atuĩkire minister wa defense. Niĩ ndirĩ ndona kwĩna terrorist attacks thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Kuma rĩrĩa Duale atuĩkire minister wa defense, Kenya nĩ ĩratuĩkire an NATO major ally, kaũndũ mabũrũri marĩa mena status ta icio thĩinĩ wa Africa nĩ mabũrũri anga matatũ, Egypt na Tunisia na Kenya. Ti mabũrũri maingĩ mena status icio. Na rĩrĩa mwĩna status ta icio thĩinĩ wa thĩ, ĩramaanisha atĩ akorwo nĩ matharaita mamwe ma kũrũa, mũrĩkoragwo mũkĩgũra matharaita at a subsidized rate na matharaita marĩa me up to date. Nĩ waririkana hingo ĩrĩa tweragwo ndege iria tũhũthagĩra cia kĩnjeci imwe cia manufacturirwo 1960s? No rĩu nĩ kũringana na status iria twĩ nacio, nĩ kũmaanisha nĩ tũgũkorwo na kanya ga gũkoragwo tũkĩgũra modern equipment. Kĩndũ gĩa kerĩ, akorwo nĩ ta minister ũrĩa twĩ nake wa lands, Alice Wahome, ndĩramuonire mũthenya ũngĩ Mũrang'a akĩhingũra platform ya digital system ya mĩgũnda thĩinĩ wa Mũrang'a. Kũrĩa gwitũ Thĩka, mũgũnda warĩ ũiywo nĩ gĩtang'a, agĩũka akĩ defend. No imagine minister umĩte Nairobi gũka kũ defend mũgũnda wa mũingĩ. So no tũkorwo na maũndũ tũngĩkorwo namo kũringana na mwĩrorere wa thirikari, no o ta ũrĩa tũkwaragia Kamau mbere ya tũkĩte ceceni-inĩ, ũgĩaka nyũmba ũheaga mũndũ ũĩ wĩra kana kandarathi ya gũgwakĩra nyũmba. Ndũngĩthiĩ ũrogote mũndũ na kũu ũtaramenya ũrĩa ahana. Ona ũngĩkorwo ũtarĩ na mũndũ ũrĩa ũgũka gwakĩra nyũmba ĩyo, ũkũhũrĩra Maina wa Karobia kana Njoroge wa Gĩthĩnji ũmũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ mũndũ ũngĩhota gwaka nyũmba na kũringana na ũũ ndĩrenda? Ĩĩ, by the way naguo twĩkaga. Nĩwanyita? Ĩĩ, hũraga thimũ ũkoria, no ũnjĩrĩre bundi wa thitima? Ĩĩ, no ũnjĩrĩre bundi wa Bundi wa thitima? tairo. Ĩĩ, mũndũ ũĩ anakũrutĩra wĩra. One. In fact ti mũndũ ũĩ, mũndũ anakũrutĩra wĩra. Wanakũrutĩra wĩra. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ĩĩ. No ndũngĩthiĩ uge atĩrĩrĩ, ona kũu ti ũthiĩ ũrogote mũndũ na O kũu. mũndũ wothe ũmwĩre ũkathondekera maĩ macio. Thondekera maĩ mau. Angĩkorwo ndoĩ. Angĩkorwo ndoĩ. Ĩĩ. Kana akinyaga handũ mĩrutĩre yake ya mawĩra mũkwambĩrĩria gũthigithana thĩinĩ wa kũringana na ũrĩa ũrenda maũndũ maku marutwo. So mũndũ aheaga andũ arĩa oĩ kũruta wĩra. Haya, Kana good. andũ arĩa oĩ Nĩguo mheshimiwa. ũrĩa marutaga wĩra wao. Mheshimiwa Maina Karobia, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũgwĩtĩkania na Governor James Orengo atĩ thirikari ĩno ĩhana meri ĩratoberera na andũ matiagĩrĩirwo kũingĩra thĩinĩ wayo kũmĩteithia ĩtige gũtoberera? Niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona James Orengo, na actually quite unfortunate, na Kamau nĩ ndakwĩra ngũkwĩra ũhoro wa ma, maandamano maya ti ma andũ a siasa. James Orengo atũire ekĩte maandamano kuma 1980s. Ona ĩno ya 2022 no aratongoragia maandamano. Na kũrĩ andũ bũrũri ũyũ makoragwo metĩkĩtie atĩ matangĩkorwo nĩo maratongoria maũndũ, mũndũ ũngĩ agĩka maũndũ mau ndagĩrĩirwo gũkorwo Ndarĩ na legitimacy kana moral authority ya gũkorwo agĩtongoria kaũndũ kau. Andũ aingĩ mũno marĩ ODM na andũ aingĩ mũno macindirwo gĩthurano gĩa 2022 matirĩ metĩkia nginya ũmũthĩ ũyũ atĩ William Ruto na andũ a UDA na Kenya Kwanza nĩ macindire itĩ. Na reke ngwĩre Kamau, kũringana na niĩ, it is quite unfortunate mũndũ ta James Orengo ndetĩkĩtie atĩ young people no maume kana mbeũ njĩthĩ no maumĩre maandamane makinye handũ ona ma dialogue na thirikari kana ona ma dialogue na stakeholders othe arĩa marakorwo na mĩeke ya gũthondeka maũndũ ma bũrũri. So njuge andũ ta acio, James, the likes of James Orengo, nĩ andũ marageria gũ protect space yao ya gĩsiasa. Okay, haya, Mheshimiwa Karobia, ndakũrora ngona ndũranĩtwo mũno na rika rĩrĩ inyinyi, mbeũ njĩthĩ. Maũndũ maya marenda nĩ wonete mega na hihi moru? Reke njuge ndĩ ta mbeũ njĩthĩ, wa mbere kwanza nĩ kũmacokeria ngatho tondũ gaka nĩ kaũndũ gatarĩ kahanĩka thĩinĩ wa bũrũri, tondũ maandamano marĩa maingĩ, na nĩguo ngũkwĩra Kamau, makoragwo magĩtongorio nĩ mwanasiasa, no maandamano maya ma rita rĩrĩ maratongoririo nĩ generation, more or less maũndũ marĩa maũndũ ũtangĩcirĩria atĩ no mahanĩke na marindwo nĩ mũndũ ũtangiuga atĩ specifically maratongorio nĩ mũndũ ũyũ. So njambe ndĩmacokerie ngatho. Kĩndũ gĩa kerĩ gĩgũtũma ndĩmacokerie ngatho nĩ atĩ, Kamau, tene tũreragwo ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ atĩ tũtira wĩra witũ nĩ kũ dance, wĩra witũ nĩ gũthiĩ ũguo gwĩkenia, maũndũ ta mau ũguo, atĩ tũtirĩ concerned na maũndũ ma ũtongoria wa bũrũri. No rita rĩa mbere nĩ tũrona atĩ mbeũ njĩthĩ ĩ kamũhari ka mbere kuonania atĩ nĩ mendete bũrũri wao, kuonania atĩ nĩ moĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na bũrũri wao. So kau nĩ kaũndũ tũngĩraha twĩ ta generation na nĩ kaũndũ tũngĩraha twĩ ta wanasiasa atĩ bũrũri witũ in terms of democracy nĩ ĩrakũra, atĩ mũingĩ wĩ informed na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ndarora kaũndũ kangĩ demands iria ndĩrakĩona nĩ atĩ nĩ ndĩrakenirio nĩ atĩ nĩ marageria kũrora mĩkĩre kana behavior itũ twĩ ta wanasiasa, Atongoria. twĩ ta atongoria, tondũ niĩ kũringana na niĩ, Kamau, nĩ atĩ wĩ gũcagũrwo handũ nĩ wega ũkageria ũcagũragwo nĩguo ũtungate mũingĩ, koguo mĩkĩre yaku ya maũndũ nĩ ĩrĩroragwo. Nĩ ĩrĩroragwo tondũ ũrĩ public figure na ũcagũrĩtwo nĩ andũ, koguo ũigĩrĩrĩki waku wagĩrĩirwo gũkorwo kũrĩ andũ. So njuge going forward ona atongoria, mũndũ acagũrwo handũ, whether it is in the public space kana ona in the corporate world, ũgĩtongoria andũ nĩ ũrĩroraga nginya mĩkĩre yaku ya maũndũ, tondũ nĩ ũrakorwo ũkĩmenya atĩ andũ arĩa ũratongorio nao nĩ mararora ũrĩa ũreka maũndũ maku, ona ciugo iria ũrahũthĩra na maũndũ maingĩ. So njuge gaka nĩ kanya kangĩ. In fact, niĩ ndĩrona, Kamau, out of this crisis twĩke kĩndũ gĩtagwo constitutional audit kana audit, audit constitution ya 20, ya 2010, tondũ gwĩ maũndũ marehirwo nĩ constitution ya 2020, ya 2010 marĩ mega by then, no harĩa tũkinyĩte nĩ mekwenda ma review, tondũ kĩndũ gĩtagwo constitution nĩ kĩndũ gĩtagwo a living document, no gĩcenjio kũringana na na ũrĩa maũndũ maracenjia. Maũndũ maracenjia. Ti kĩndũ gĩkorogere na ihiga rĩa tene na tene. Ti kĩndũ custom stone. So ngwĩciria kaũndũ gaka gokĩte nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo gũkorwo gakĩrehe kĩndũ gĩtagwo audit constitution ya 2010, nĩguo twĩyũrie atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ mamwe matagĩrĩirwo gũkorwo meho, kwĩ mahinya tũhete mawabici mamwe, eh? Na hihi tũtibatiĩ. Na hihi tũtibatiĩ, tondũ mawabici mau hihi nĩ matirahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩni. Ona andũ no moranie nginya ũhoro wa devolution. Exactly, twĩyũrie atĩrĩrĩ, devolution ĩrĩa twakĩendaga rĩ, nĩyo ĩno? Nĩyo ĩno twendaga kana twendaga tũmĩcenjie? No tũmĩcenjie na njĩra ĩngĩ. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, county 47 rĩ, are they viable? Twĩyũrie atĩrĩrĩ, matamu ma senator rĩ na matamu ma MCA rĩ, the responsibility rĩ, difference nĩ ĩrĩkũ? Wanyita? Twĩyũrie atĩrĩrĩ, maminista rĩ, mahinya mao makinyĩte nginya ha? Twĩyũrie atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ kũringana na ũrĩa tũrenda ũhane rĩ, wonjoria witũ rĩ, tũngĩenda ũkinya ũkorwo ũgĩkinya nginya ha? So ngwĩciria crisis ĩno, kaũndũ gothe hingo ciothe gũgũkorwo na crisis, even at the family level, nĩ wega gagakorwo ke moment ya kũ reflect ũrĩa tũngĩka maũndũ maitũ. Na ngwĩciria gaka nĩ kanya kega mũno ka mũtongoria nginya gwĩthondeka maũndũ make ma gĩciaca na ũtongoria wake. Ũcio uma mwena wa maũndũ mega marĩa maretio nĩ Gen Z. Kana maũndũ mega marĩa mangiumĩra mĩrũrũngano-inĩ ĩno, nĩ tũkĩrore moru, tondũ ũndũ wothe nĩ ũrĩ mĩena ĩrĩ. Exactly. Na moru ngwĩciria nĩmo tũkoretwo tũkĩona in the recent weeks, Kamau, kũrĩa ũrona mĩoyo nĩ ĩrora, kũrĩa ũrona biacara cia andũ nĩ cirathũkio. Na by the way, reke ngwĩre Kamau, rĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano ta ĩno, ona mũndũ ũrĩa ũra lose mũno, ngĩenda kũ digress hanini, nĩ Mũgĩkũyũ, tondũ nĩwe ũra drive economy. Mũgĩkũyũ nĩwe wĩna biacara iria nyingĩ. Rĩrĩa cirarutwo, rĩrĩa ũrona mũndũ agĩthiĩ gũthũkia biacara, ũkorwo ũkĩmenya Mũgĩkũyũ nĩwe ũra lose. Ta rĩu rũciũ Tuesday, kũrĩ andũ aingĩ mũno magetigĩra gũka taũni. Andũ arĩa mara control biacara ya Nairobi ũmũthĩ ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ. Koguo nĩ rũciũ ĩrakorwo ĩgĩka atĩa? Ĩkĩoneka. Ĩkĩoneka. Ũguo rũciũ nĩ ahinge nduka yake. Rũciũ kũhinga nduka yake. Ndekwenda gũthũkĩrio. Tondũ ndekwenda gũthũkĩrio indo ciake. Na ona ahinga, ti guarantee atĩ nĩ agakora indo icio citarĩ thũkie Wednesday. No cikorwo ciĩ thũkie. Koguo niĩ kũringana na niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ president nĩ aheire demands. Actually, kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire andũ marũrũngane nĩ finance bill. Finance bill ĩyo nĩ ya dropirwo. Angĩkorwo nĩyo yatũmĩte tũrũrũngane rĩ, na ĩkĩ drop rĩ, tũragĩthiĩ na mbere na kũrũrũngana nĩkĩ? In fact, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ ya dropirwo, what is the alternative? Actually, thaa ici conversation yagĩrĩirwo gũkorwo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, 2024 2025 financial year tũgũkorwo tũkĩmĩ drive atĩa, tondũ nĩ twakĩregire ĩrĩa yagĩproposetwo. So niĩ mau nĩ mawoni makwa, atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa twĩnayo thaa ici nĩ mĩrũrũngano ya gũthũkia, nĩ mĩrũrũngano ya ũragani, tondũ andũ nĩ mara lose mĩoyo, thigari cigate mĩoyo yao, ona mwananchi wa kawaida. No So mũndũ niĩ kũringana na niĩ, niĩ ndirona bata wa mĩrũrũngano ĩrĩa Aya, no ngerwo mĩrũrũngano atĩrĩrĩ. ya gũthũkia indo. Ĩĩ, no ndĩrerwo haha atĩrĩrĩ nĩ wakiri Macharia Limuru. Na githĩ kamũno wakiri Macharia wĩ Limuru. Tell Muhesh that the right to assemble and to protest while peaceable and unarmed is not a gift from the state. It's a fundamental right. Yeah, indeed, nĩ The president cannot take it away. Wakiri arĩ sawa akiuga ũguo, tondũ nĩ ũhoro wa ma. Maũndũ ma kũ express, maũndũ ma kũngana me gatiba-inĩ, no ona gatiba ĩyo nĩ ĩkwĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ peaceful protest, peaceful assembly. Na reke ngwĩre, rights ciakwa, Kamau, cikinyaga nginya harĩa right yakwa ĩrathũkia right yaku. Angĩkorwo right yakwa ya kũrũrũngana, nĩ ndĩrathiĩ ngarũrũngana, nĩ ĩgũthũkia right yaku ya gũkorwo na biacara, right yaku gũkorwo na muoyo, right yaku gũkĩra ũthiĩ ũboco-inĩ waku, then right ĩyo yakwa ya kũrũrũngana ĩgũgĩthira. Nĩwanyita? Ĩĩ, Na reke ndanyita. ngwĩre Kamau, tondũ andũ nĩ gũthaka marathaka. Tũrakũigua mũno. East Africa, niĩ thiĩte mabũrũri maya ma Africa wega, ngerorera na ngona ũngĩthaka na bũrũri one minute, no ũkorwo wĩ bũrũri wĩna wonjoria mũnene mũno, no ũkorwo wĩ bũrũri wĩ very stable, the next minute nĩ bũrũri ona ũtangĩenda gũikara. Kwĩ mabũrũri thĩinĩ wa Africa, ona thĩinĩ wa East Africa, ũmũthĩ ũyũ matangĩheo maĩ nĩ UN, matangĩheo maĩ nĩ United Nation, matangĩheo maĩ nĩ Save a Child, anga Save the Children. Andũ acio ona nginya matirĩ na maĩ ma kũnyua. Rĩu tiga ma kwĩyoga, ma kũnyua. Ũteithio ndũngĩmakinyĩra. Ũteithio ndũngĩmakinyĩra, tondũ thirikari ti stable, thirikari ndĩrĩ na resources cia gũteithia andũ acio. Kwĩ mabũrũri atĩ matingĩhota nginya gũ conduct elections, tondũ wanasiasa matiraiguana. Kwĩ mabũrũri ta rĩu bũrũri ta Sudan, kana bũrũri ta Libya. Bũrũri ta Libya, waiguaga gĩthomo kĩarĩ burĩ, waiguaga nginya thibitarĩ yarĩ burĩ. Ũmũthĩ ũyũ ona matikoragwo nginya na thirikari, makoragwo na kĩndũ gĩtagwo anga transition authority. Nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe mũrenda mwa-incitwo nĩ mabũrũri ma na nja mũthiĩ mũthũkie bũrũri wanyu. Mũra-incitwo ona nĩ andũ a bũrũri wanyu no maikaraga bũrũri wa na nja. Ũkeyũria atĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, aumire bũrũri ũyũ nĩkĩ? Arakũ incite e America kana arĩ Europe atĩ ũthũkie bũrũri ũrĩa ũrĩ waku nĩkĩ? Andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya amwe aitũ tũtikoragwo nginya na visa cia kuma nja wa bũrũri. Wanyita? So bũrũri ũyũ nĩ bũrũri twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũgitĩra na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya dangers cia maũndũ marĩa tũrakorwo tũkiuga atĩ nĩ kũji express tũraji express. Rĩu rĩ, nĩgetha tũhũmũke, who is to blame? I don't think kwĩna mũndũ wa kũ-blame Nĩ ũndũ wa hau tũrĩ. Maybe mũndũ Nĩ kanitha ĩ, aha. Ndingĩ blame kanitha. Kana nĩ inyuĩ atongoria, nĩ inyuĩ ateti? Ah, ndingĩ blame ateti tondũ mũteti agĩkaga ta rĩu reke ngwĩre Kamau, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũcagũragwo ate andũ ake. Gũtirĩ. Gũtirĩ mũtongoria ũtongoragia handũ ũngĩenda gũte andũ ake tondũ wa kĩndũ kĩmwe. Mũtongoria ũcio thutha wa mĩaka ĩtano rĩ, thutha wa mĩaka 10 rĩ, thutha wa mĩaka 50 rĩ, nĩ akendaga rĩtwa rĩake rĩkoragwo rĩkĩgwetwo na njĩra njega. Koguo gũtirĩ mũtongoria ũngĩenda gũte andũ ake. Othe makoragwo othe othe makoragwo magĩetha njĩra ya gũteithia andũ ao. No kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩ na difference nĩ approach. Approach nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ differences. No othe marenda gũteithia andũ kĩ? Andũ ao. Andũ ao. Ĩ, okay, no age gũte no ahinyĩrĩrie. Kwĩ mũtongoria ũngĩthurwo oke kũhinyĩrĩria andũ. Agunĩke nakĩ? Angĩgunĩka nakĩ enda gũka kũhinyĩrĩria andũ? Na ndarĩ gĩtĩ-inĩ kĩu mĩaka yothe. In fact gatiba itũ, gatiba itũ nĩ njega tondũ mũndũ nĩ akoragwo akĩmenya rĩrĩa ũkauma wĩra. Ta rĩu mũndũ mũmbunge wacagũrire 2022 rĩ, nĩoĩ mũthenya ũrĩa agatiga wĩra. Tondũ gatiba nĩ ĩmwĩrĩte kandarathi yaku nĩ mĩaka igana? Nĩ mĩaka ĩtano. Na reke ngwĩre Kamau, njĩra ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ express politically, ithuĩ twĩ ta wananchi kana tũrĩ andũ a Kenya, nĩ through the ballot. Gũtiagĩrĩirwo gũkorwo na alternative ĩngĩ. Tondũ alternative ĩngĩ nĩ gũthũkia bũrũri. Na nĩkĩo tũrona mabũrũri marĩa ona tũrigainie namo, marĩa mageririe kũrehe alternative ĩngĩ ya wathani, mũgarũ na gatiba ĩrĩa menayo, mabũrũri mau nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ meyũkĩrĩria. Ĩĩ nĩ wamenya Somalia kwĩrekaga atĩ Somalia korwo nĩ yathire na njĩra ĩrĩa yathiaga, yarĩ ĩtuĩke first world country. Tondũ wa mbere, coastline ĩrĩa menayo, gũtirĩ bũrũri thĩinĩ wa Africa mena coastline ndaihu ta ĩyo ta ĩyo ĩkoragwo Somalia. Somalia me gatagatĩ-inĩ kana me kĩndũ gĩtagwo country iria cikoragwo Middle East, me hakuhĩ na, na mabũrũri macio. Mena, me hakuhĩ na bũrũri in terms of geography me hakuhĩ nginya na bũrũri wa India, mabũrũri mau ma the Asian countries. Koguo nĩ andũ nginya wonjoria mangĩrĩ mbere. No he kĩndũ mekire kĩa mũgarũ 1990s, kũgarũra thirikari. Twĩna gatiba, andũ nĩ makorwo makĩmenya atĩ njĩra ĩrĩa mũndũ angĩenda gũkorwo agĩtongoria andũ nayo nĩ gĩgatiba na nĩ gũikĩrio kura nĩ mũingĩ. No ndũgecirie atĩ wacindwo kura atĩ rĩu no wambĩrĩrie gũka kũ incite mũingĩ thutha wa gĩthurano atĩ ũthũkĩrie andũ arĩa macagũrirwo gĩtĩ-inĩ. Haya, thengio ndona kijana ũgwĩtwo Mbũgua ana Tazama TV. Thengio mũno Mbũgua, gĩthĩka rũcinĩ na ũtindie wega nĩ ũrerorera ndereti ĩno. Hena ũndũ Mheshimiwa Maina wa Karũbia woiga atĩ andũ macindwo. Ũrongoreirie atĩa? Ndaigua ta Niĩ kũringana na niĩ Kamau nĩ atĩ from a vantage point kana kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrona maũndũ maya nĩ atĩ finance bill yarĩ decoy kana nĩ andũ mehithĩte thutha wa finance bill. Na nĩkĩ gĩgũtũma njuge ũguo Kamau? Ta twĩre gĩtũmi. Finance bill nĩ yarekirio nĩ president. No no kũrathiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na mĩrũrũ, no kũrathiĩ na mbere na mĩrũrũngano. Na nĩ mĩrũrũngano ya gũthũkia. So kũu nĩ kuga, kũu nĩ kuga atĩa? Kũrĩ na andũ kana kũrĩ andũ mehithĩte thutha wa mĩrũrũngano ĩno. Na makĩria mũno ũkoraga mĩrũrũngano ta ĩyo ĩgĩkorwo na political interest. Na ngathĩti nĩ ũrakĩona ngathĩti ũrĩa cirakĩandĩka ma headline ta rĩu ngathĩti cia ira ona ngathĩti ya ũmũthĩ. So nĩ kũmaanisha atĩa? Kũrĩ na andũ nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ metĩkia president nĩ William Ruto. Gavana wa Nyeri nĩ Kahiga, nĩ mũtahi wa Kahiga. Kũrĩ mũndũ ũtarĩ wetĩkia ũguo? Kũrĩ mũndũ ũtarĩ wetĩkia atĩ MCA fulani kana MCA ta wakwa nĩ MCA nĩ acagũrirwo 2022? So andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na kanya kau ga gwĩtĩkia atĩ no matongorio nĩ mũndũ fulani. Nĩwanyita? Na twetĩkĩria ũguo, democracy itũ ona nĩ ĩgũkũra. Democracy itũ ona mũndũ nĩ egũkorwo na kanya ga kũrio ciũria, tondũ ta rĩu waga kũnengera mũtongoria kanya ga gũtongoria rĩ, hingo ya gĩthurano kĩu kĩngĩ rĩ, ũgakorwo na moral authority ya kũmũria arutire wĩra atĩa. Agagĩkwĩra niĩ point blank, Ĩĩ, nĩguo. Niĩ ndiaheirwo kanya ga gũtongoria. In fact, mũngĩnjokia rĩu nĩ hingo ngũhota kũruta wĩra wega, tondũ ĩgũkorwo ĩkĩhana tarĩ vote of confidence mwahe ya kũmũrutĩra wĩra. So niĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ andũ nĩ maheo kanya marute matungate mũingĩ, mũndũ wothe, ona nginya chairman wa community, nyumba kumi, akorwo nĩ mũndũ mũcagũre nĩ mũingĩ, mũhe kanya atongorie andũ acio. Haya, thengiũ, thengiũ, Mheshimiwa Maina wa Karũbia. Twambe tũikĩrie, tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno rũcinĩ. Mwĩroreri, ndũgathiĩ haraihu, twĩna Mheshimiwa Maina Karũbia, mũmbunge wa mbunge ya East Africa.